Nĩ harĩ ngũrani ya gũ-strike. Nĩ harĩ ngũrani ya hacking na gũ-strike. Na striking. Kũ-hack nĩ Google wa Karanja arahakĩtwo. Nĩ kũ wahakĩtwo. Koguo ndwahakĩte arĩa. Gũtirĩ mũndũ wa mahakĩte. Tondũ kono wa mahakĩte mangĩakeherete. Na nĩ wega magakorwo na information na yagari magatũhoya. Tũkama advice hathiaga ona nona. Gwĩkĩte atĩrĩrĩ, ũngĩthũkĩria mũndũ rĩtwa rĩ, YouTube ĩmĩkakati ĩrĩa yoyaga gũkũ discipline. Na ũngĩheo strike ĩmwe, strike rĩu nĩ discipline. Nĩ wahĩtia 1 strike. Nĩ wahĩtia 2 strike. Nĩ wahĩtia strike 3. Na nĩ ũkoragwo hetwo thikũ 7 wĩiguithanie na ũcio ũrarumaga akũwehererie. Na hau niho rĩu after thikũ 7 waremwo kũiguithania rĩ, channel ĩthiaga. Rĩu gwatuĩkaga atĩ tũramĩhaki ĩthiĩ. No nĩ strike marahũrwo nĩ kũrumana. Makadisciplinwo na YouTube. YouTube niyo yameheragia. Gũtirĩ mũndũ wamĩeheragia. Ũguo ũcio nĩguo wathiĩ na mbere no tũtigire. No akĩigĩrĩirwo kĩro no. Na akĩigĩrĩirwo. Ũmenye ko nyamũ ĩno ndĩnacoka mũhĩa. Andũ bariga mũndũ wa kũhaki mũrũgamĩte nake hau ti aiko mwetha kũndũ kũngĩ. Akohatwo. Ahũgia maitho haki. Na nĩiguagĩra. Ndĩyo rĩ. Nĩ manya conference au mũreka. Ndarigagwo atĩrĩrĩ. Rĩu maya rĩ, hena ime tweteire tũcokie. No gũtheka maratheka. Andũ acio mathe hau gũtirĩ wamenya the issue ũrĩa editwo. Rĩu ndĩramũgetheka ngarigu matirĩkangie matwehere hatu tũkarikabe nyamũ. Nĩkĩo ona niĩ ndahana ndirĩ kũu. Na gwatuĩkire nĩ woneka ndũrĩ mũkenu. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, njũrie nĩgetha rĩu nyamũ nĩcokire back. Nĩ rutirwo nyamũ iria community guidelines iria tũrakĩte atĩ. Community guidelines tũrĩehererie. Tondũ wa mbere ti ithuĩ tũrekaga maũndũ macio. Rĩu arĩa nĩo mastrikirwo. Ngirora YouTube itu hena rĩu broadcast ĩgũkwĩra mekĩrĩte ya 3 na kĩrĩa rĩ removed under community guidelines. Rĩu mena strike. Na tũtikĩũĩ kana YouTube nĩ kũhota gũfollow ĩmagũithĩria account ĩyo yao tondũ nĩ ĩrakĩonekire nĩ ĩrĩkũ. No ithuĩ tuko sawa 100%. Rĩu no tũhote gũcokereria kama kawaida. Wega biũ na video yagĩrĩirwo ingĩre ũmũthĩ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, Saimo inyuĩ kambuni ya Terrain tondũ nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho mũhĩa. Tondũ ko nĩ kambuni nyingĩ mũno mangĩigire ngũgĩrĩ tondũ tutirĩ nake thaa ici nĩkĩo twambe twĩcirie ũndũ ũngĩ. Ino nĩ kĩratũmĩte mwende gũstikio ro haha. Kĩndũ kĩa mbere nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ na twĩna Steve nĩ twaragia ũguo na Peter. Maita maingĩ ndũkanariganĩrwo nĩ mehĩtwo woete wĩ mũkenu. Ndikana kũribacĩre hĩndĩ ĩrĩa wara. Koguo noguo twĩragĩra hiki tũrĩa akenu. Ũmenye kwĩhĩta. Peter Kawaisi kahe mũndũ werĩire kĩndũ. Nĩ meraga nĩ ũgwati mũno. Beto oraibakĩra orabare korwo igati ndũkanehĩte ũndũ ũtekũhota kũhingia. Rĩu rĩ maita maingĩ ithuĩ nĩ tũkĩroraga na perspective ya atĩ nĩ biacara na mahĩndĩ ĩyo ĩhakĩtwo niĩ ndirendia no ofici nĩ ĩrarĩhwo mũruti wa wĩra nĩ ũramũrĩha na ũkarĩha bills ingĩ. Nona rĩu rĩ twaikara hau rĩ tugecirio mecirio guo no mũico tukaenda up nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa tuoire rĩrĩa twarĩ akenu atĩ ithuĩ ngũgĩtwatwara no ũũ tũtigagũtiga na maita maingĩ nĩ ũkoragwo ona ũkauga atĩrĩ ona kũngĩgathũka rĩ tũgakorwo onayo handũ harĩkũ. Rĩu mĩhĩtwa ĩyo maita maingĩ nĩ tũkanagia na nĩkĩo ona maita maingĩ Steve rĩu ira Steve ndanoka niĩ nĩ aratũmire aranjĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũyũ ndagecirie rĩrĩa tũmũtirikĩte rĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tureciria ũmũthĩ rĩ wahũrĩra wĩ wa mbere rĩrĩa Steve ngũgĩthĩa hũrĩra tũcamanio harĩa tũracemanagia anjĩra wethi we nawe rĩrĩa wonire ndacoka ngari-inĩ kwaria na thimũ wabuata wanja no tũthimo ndakwĩra atĩrĩrĩ we aria na mũnene ũcio ũrĩa ũkũhũrĩire akũhe show tũgĩthiĩ na mbere kũhe andũ aitũ awareness atĩ tũrĩ okuo na no tũroka na ndakwĩra ũkũhe rũthathi ofici maũndũ maya ndĩreka na thimũ rĩ ndĩmeke manually nona hau rĩu nĩho tũtigane aya ndahũra Steve anjũria atĩ mũkinyĩte ha ndamwe no tũrona mũhĩa nĩ anjĩra atĩ kũrĩ tũimĩrũ tũroka na twĩna mwene ni kaithio na harĩa tuma no twauma thaa ici ũtio ndũngĩ twĩkĩte acua customers yothe Terrain atĩ mũrĩ okuo na project ya barista ĩrĩ okuo. Ndĩngũmwacua atĩ barista ĩrĩ okuo na mũthenya wa Saturday nĩ ũndũ wa nĩ ta kũri rimega rĩngĩ site visit nĩ tũkũmehoya makanyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Saturday andũ mathiĩ na mbere gũtũma representative ao tũthiĩ mũgũnda ũcio barista nĩguo tũngĩmetarĩria ũrĩa hana atĩ barista iwanja cia barista ciothe tũtinangĩtie mũigana wa 50/100 mũgũnda witũ wothe tũgekĩra na electric fence we wameraga nĩ laser na ndĩragũthomithirie between laser and electric fence
haya tugacoka tugekira matawa all allowed na mugunda thiini tugacoka tuka-gate mugunda ucio nitucokete tukaiga security eri security guard eri a mugunda ucio bloti ici twacitinia ri kuri bloti tutinitie bloti imwe ikaheo bara igiri kuringana na uria giikarite na ingi igiri ukamihe bara citu ciothe cia mugunda nitugradete andu eri bara uguo niguo turi tukamera atiriri na tondu twamaniriirie na inyu no mutuonete tugikora ri ithu utire hindi tuka hype bei ati ndu wa indo iria ciothe twekira kana NMTC itu iturigiceirie mugunda itu twendia 350,000 wagura kashi wagura bloti nyakashi tugakuhe bloti imwe free Neo juga kuhe free ri ni ati garama yothe stamp duty everything irarugamirwo ni kambuni kina title iyo imwe extra twacoka tukamera atiri mugunda witu wi 800 meters kuma Thika Garissa road haria kibandini ugakinya mugunda-ini na ni ukirigiceirio ni andu aria magiakite nyumba iria mongiuga cionere bloti icio cina maana na ane mekirite thitima kuu street ni yo mekirite thitima kuu guo mugunda wina matawara ni kundu kwega muno na bloti no ciringi 350 wariha cash wariha na meri 6 ukariha ciringi 800 no ino no ya kuriha one touch twehereire tondu bloti icio ni tukwenda gucirikia ni hinya muno itikira kwani na CEO waranirie no direct muhithi tugaga atiriri guku channel-ini ino ri ithu tureragia na CEO agoka haha nigetha akonekaga we akaragirie na andu a direct makamumenya na namba yo ya CEO ni 0713 64 22 21 0713 64 22 21 mwitikire kwaraniria hamwe nake buku broti twendetie broti cigana riu thaa ici hindi yo twathire twari na mega site visit Saturday mitambo itana hako ni tugucokeria ria othe manyitanire na ithuĩ muthenya ucio ni tuhotete gukorwo twendetie broti 18 andu aria mambukire ni broti andu ni broti 18 twendetie broti 18 ri ni kuga ko period ino tutari ahake mitambo-ini ri ni tungihotete tungirikitie nikio turauga atiriri andu aria matahotire guka muthenya wa Saturday ona Saturday ni wengi no tukamatwara for free tumahe refreshment tumahe lunch na tumatware na tumacoki namba uri gas ni 0713 64 22 21 namba ya wabici namba ya wabici ni 0784 355 161 thank you muya ni kwenda gucokeria ngatho mafans maitu especially a diaspora tondu ni makoretwo makinyandikira ni njui muhia wa mbere tweka interview muhia ni atwikirire channel-ini yake nigetha customer itu matikambe gutebeba bamenye turi okuo ni kwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno mafans aitu othe a Kenya na meja ya bururi tondu maratwandikagira magatura mwiku magatumiriria specifically othe ni ngumucokeria ngatho nginya mafans itu a GAF itagwo team kubwa itongoretio ni Vero nginya ire thimu akihurira akinjira ni ati aguthire na mbere tugwika ati na riu no ahurira thaa ici ni ngenaga muno tondu wanyu Ngai amurathime na mwike wega na riothe makoretwo makinyandikira messages cia thimu cihurite thimu yakwa pole sana ni tondu uguo gwathi na mbere ndiona ana ni ma ni ngwirirwo biu na ndirarikire kumenya atiriri ndirarikire kumenya andu ni matwendete na njira nene muno andu ingi mariga riu tugwika atia channel no tukoragwo tugithikiriria channel no tukoragwo tukirorera andu angi matarikitie kwirora baratha tukamucokerie ngatho cia mwanya muno tondu wa support yo muratunengerire ni tukwenda kwa acknowledge riri tucokerie ngatho Ndegwa Bull tondu netikirire guka hindi twari na press conference ni gwenda gucokeria prophet ngatho ona riu enjira tigari ni haria maita maingi okage mucerere oka tukirikia hingo ciothe no ni eguka prophet ngumucokerie ngatho Ruthu wa mam tata ese Karo the Sarunist ni gwenda gucokeria ngatho CEO wa Promito ngatho andu ingi ni makoretwo makiuga hi tutiramuona athiite ku ni athoma masters nenda gutuika doctor riu ri wikiro ni wikire makoro mandatarete no nginya ukoro wikirathi riu aga guthie umenye ni akirify ndiamuri athoma ona athoma agoka akoreka muigua ndiamuri CEO wa Promito na wathoma kura na ndamuna kura andu magutite no tari muthomu tajuki na akorete hamwe na ithu na process ino yothe akoretwo agitwari ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni ngatho ciakwa cia mbere nyingi muno ni ngwenda gucokeria muhia ngatho twamba gucokeria Ngai mwene hinya wothe ngatho mwanake uyu ni arutite wira munene muno ararutaga wira tari wake agokira kiroko twaraga tutakomete uguo hingo ciothe agokira na ni ndiranoga ni tondu wa ithuĩ aroire murigo utari wake although ni turaigwa thiini wake ni aretigaga ndagatuike ni wa haki koguo aroya channel utari yake na success itu ni success yake ni ngwenda gucokeria ngatho na mutumia wake tondu mutumia muhia ndanatugia thiini wa season iyo muhia rainukaga utuku
na ndaramo suspect ala ule ya mbere riri ndokaga keno niwe ndari niwe agiraga na uko amaru totumire ngari ingi mugire totumire ngari ingi mugire na ageterera na akimenya na the magnitude ya the issue na agiuka na ndanatugira mwana u thiku icio na no igwe ndarakiri na hinya riu muthe niguo guthie kwenjoy conjugal rights Otheri gukena na kahari nitukumũcokeria ngatho tondu they were working hard in hard with Muhia nigetha gutigira ati maundu mothe ni makinyene hena mundu witagwo P Cool etagwo atia technologies ucio ni muthuri wa guteo muno kana imagine kike atumire the muthuri ucio ri andu ingi muno aria marani suggestagira maranjiraga batie kuhuthira P Cool no ni to twina Muhia ndi gitunyukithia Muhia na ni waratindikana na uhoro ucio riu turana na Muhia atiriri for the sake ya andu aria ringi matariga ati Muhia ri nike tunyitane turi ithuothe muthuri ucio ni ndimui ni no thimu ndiramuhuragira ngamwira tukinyite hana Muhia kamu na ndaranogire ritora rimwe na namba gutwetia mbeca na namba gwika mundu mangi mothe ni royaga thimu ciothe reke ciume nene RC nake ucio ni muthuri ungi wa gutio ni tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno tucokerie Wambu wa Mwangi ngatho ni ngurie toca mathika kuria soda na wambiririo uyu tucoke Wambu wa Mwangi ni aretiki ati despite tuguko ati turutaga wira thiini wa sector imwe ri ni agironio competitor no ni opportunity Peter ati mundu ni agwathiri na ni ngugia na chance ya kugrow Wambu big ups ngai akurathime na gwike wega ni gucokeria Jeff Kuria ngatho ro nake Jeff Kuria ni arahurire thimu na ahurira thimu aranjira ndiyumiririe na ni anjite ne kwa interview na ni nyuma kumeka uguo Jeff Kuria thank you so much na uguo the although kiriro gitu gitinamukiro ria tureciritie ni the big people and all those people kone ya mundu ngicerebu magire ihuritie ma Facebook na kinaki uguo but all the same uguo kurathiri niguo ngeira bangite guthina tutingimutetia nikwenda gucokeria ngatho mutumia wakwa ni mutumia akwa thiku icio ndakoretwo ona ndigito ona ki ndiragwo weta koma weta nie maisha makwa mara ndari na a very good time na ni nginya gwikuinuka utuku ndaranjuri ndareka maundu mana mangĩ no gucokeria atumia anyu ngatho to turainukaga wapita ni akimenyeria kumuona utuku uyu utukune thae mwe we ndona mundu wenda toro we asa we rora sasa we tatajaji we era toro ko konoga ana munogu konoga muno ni by the way tukoretwo twira Peter all throughout ni tukwenda gucokia ngatho mafansi twere mukoretwo ona ndiagite andu ni mekunjikiria kanyamoro kanini makanjira nituramenya ndu ikarite wega uguo na ndikire oro mwega uguo ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu process ukahinda kau gatirari kahuthu no ni ngwenda gucokeria ngai ngatho ni tondu wa gwitikira tucokererie ro ringi ni ngwenda kuashua mafansi maitu ati ni tuguthoreka muthenya ungi wa kuri lounge nigetha twire ngai ni wega na tumucokerie ngatho na tumutithie muno tondu wa uguo na ni tuguthi na mbere na kurehe feed ci gutigira ati ni cia muteithia ni cia mukenia oro turathia na mbere na tugacokia mundu wothe uragire na concern na mundu wothe uraturira kahindi-ini gaka umenye we ni wotumaga tukinya tukinyete tugucokeria ngatho customers othe aterrain customers othe a Promito tukamucokeria ngatho cia mwanya muno na tugakena muno ni tondu wa wira wanyu Muhia ngai aturi akurathimite ithu kindu kiria tungikuhoera Muhia ni ngai aturi agwikite wega ngai aturi akura tondu ngira decide gutunoha you know haina opportunity tondu tora trustite ri negira igire ati recovery icio itiukite negira decide riri kuhundi kindu kimwe nigetha process ndigathie through you know negira decide gwika uguo no ni tondu wa ngoro yaku njega ndunanoga thiku icio ithatu ciothe ukoretwo wi hamwe na ithui ona nginya haha wi haha nginya muthenya umuthi ona ni njuru ucio no kanjetha you know maundu macio mothe nitukwenda gucokeria ngatho Muhia ni none mone gukwira maundu maingi muno no ngwire ngai atore akurathimite channel yaku ngai aromitheremia ikure nenenehe ona kwa yakire no nenenehe no hote gwika maundu maria mangi mothe na tugagucokeria ngatho cia mwanya mafansi maitu riu ni mutheru kuria kurari na mageca riu mumenye tiga ne ngai ramuhuthirire we could be tutingikinyite ha tukinyite andu othe maratumire muthenya utuike wa gucokia wa gukinya ha ni tukwenda kumucokeria ngatho thii na mbere na gusubscribe thii na mbere na gushare tutiguta YouTube channel yo turahinguria ya Ngũgĩ wa Karanja new chapter no tugikara tukimihuthagira inuanu yothe yatha nigetha ndironi ni wega gikara mundu engandite niguo backup
nä rabatara ka backup uguo nä tå rikagia kaå ndå kamwe uguo nä getha at least nä getha tondå tiga nä yo rä andå aingä må nä marahotire gå tå access na maramenya tå rä o kå no tå gå cokia ngatho cia mwanya må no kä heo kä rä a å ngä he må thenya å må thä å he må hä a nä å thiä YouTube-inä ya må hä a wa maingä no subscribe no like video ciake ciothe no keroragä ra å subscribe nä getha mwana å yå onake akonaga kä ndå na akahota gwä ka maå ndå marä a mangä mothe angä hota gwä ka na tå gacokia ngatho cia mwanya må no ngiuga nä kå må gä rä ra gacai namba yaku ya thimå nä gå tå he namba yakwa ya thimå nä gacai no gacai kwina andå aitå makorwo marä ega må no namba yakwa ya thimå nä 0717 023 995 ĩrutaga Kelvin Mũhĩa Maingĩ mafansi maitå uguo fanya mambo na tucokie ngatho cia mwanya muno na ithuĩ no tũgũkĩ mũrora Saimo tũtingĩkĩ mũtiga oro ũguo ahota gũthiĩ kũrigwo kuro ũraga wainũka na kĩ nĩ abatiĩ kũinũka na mũgate wa ndirĩga kũinũka na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ tũkũkĩrĩkĩrĩria na tũgũcokia ngatho cia tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya muno namba yakwa ya 0794 308645 ĩkoretwo ĩ active tũkamũcokeria ngatho mũrikane twĩna project ici iria tũrathiĩ na mbere tũgĩka tũkamũcokeria ngatho no tũgũthiĩ na mbere na gũciruta nĩgetha tũtuĩke gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria finally nĩ ngwenda kũ request nao rĩu CEO wa Terrain Africa tũhoere nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega na tũmũcokerie ngatho nĩ njokerie kari ngatho ndamũcokeria aikia kari nĩ ngũmũcokeria ngatho tondũ thikũ ici ithatũ nĩ mwanyota tondu kari turatindaga ndake busy thank you so much asante sana tuhoere nigetha turikiririe tukinyitane uguo tunyitane uguo twire Ngai ni wega na omenyage Peter akoragwo ri kiria chairman wa development agriculture ni tukumuhoera onake ithe mwene hinya wothe hoi-inĩ mwega tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku mũthamaki mwega Ngai tũgĩkũra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũtwĩkĩire mũthamaki mwega Ngai nĩ tũĩ ithuĩ ti hinya witũ ona ti ũhoti witũ mũthamaki mwega Ngai no ĩndĩ nĩ guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ na gatũhotithia gwĩka ũũ twĩkĩire mũthamaki mwega Ngai ithuĩ tũrauga twagwo mũno thĩinĩ wa ngoro citũ rĩtwa rĩaku rĩnenehe mũthamaki mwega Ngai tũrauga ũgoci wothe ũgũcokerere mũthamaki mwega Ngai thengiũ nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ nduma-inĩ mũthamaki mwega Ngai nĩ ũratũrutire kuo Ngai thengiũ Ngai nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa ngoro citũ irainamĩte mũthamaki mwega Ngai nĩ ũrahiũhire na ũracinamũra mũthamaki mwega Ngai nĩ tũĩ kũrĩ andũ mũthamaki mwega Ngai manorwo nĩ hinya makaihũrwo nĩ kĩrĩro mũthamaki mwega Ngai no moka YouTube channel-inĩ ĩno mũthamaki mwega Ngai magatuĩka Jehova Jireh agũkena mũthamaki mwega Ngai na gũkũmenya ũrĩ o kuo Ngai thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũcokeria YouTube channel ĩno mũthamaki mwega Ngai ithuĩ nĩ tũĩ mũthamaki mwega Ngai we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ mũthamaki mwega Ngai ũgĩtũhingũrĩra Jehova Jireh gospel ĩno mũthamaki mwega Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ĩrahanire ta kũinainio mũthamaki mwega Ngai ũratũhe araika mũthamaki mwega Ngai agũtũrangĩra akũrũgama na ithuĩ Ngai na ũratũhandĩra rũirigo rwa roho mũtheru Jehova Jireh rĩtwa rĩaku rĩroneneha kũna mũthamaki mwega Ngai thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa arĩa othe maratũhoyagĩra Ngai tũtingĩriganĩrwo twĩ mafans maingĩ mũno thĩ yothe mũthamaki mwega Ngai maririkane Ngai no ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega Jehova Jireh arĩa maronaga mũthamaki mwega Ngai ta twathinĩkana mũthamaki mwega Ngai make mamenye mahoya mao Jehova Jireh nĩ ũmacokeirie Ngai ũyũ nĩ wĩira mwerũ mũthamaki mwega Ngai atĩ arĩa mahocagia ũteithio kũrĩ we Ngai nĩ ũmaiguaga Jehova Jireh rĩu nĩ ũrĩkĩtie mũthamaki mwega Ngai gũtwĩkĩra rwĩmbo rwerũ igũrũ rĩa tũnua twitũ Ngai nĩ ũrĩkĩtie gwĩkĩra wĩira mwerũ nĩmĩ-inĩ citũ mũthamaki mwega Ngai tũgũtũra Jehova Jireh tumbũraga mawĩko maku Ngai tũgũtũra Jehova Jireh twĩgiritithagia harĩ we mũthamaki mwega Ngai ithuĩ tũtikarora na thutha mũthamaki mwega Ngai ona tũtikariganĩrwo nĩ mũthenya ũyũ Ngai ririkana timu yothe mũthamaki mwega Ngai ĩrĩa ĩranyitanire na ngũgĩ mũthamaki mwega Ngai angĩ mareima toro angĩ maratigithania mawĩra mao mũthamaki mwega Ngai ona angĩ marariganĩrwo nĩ bamĩrĩ yao mũthamaki mwega Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe wao mendete mũthamaki mwega Ngai maririkane mũthamaki mwega Ngai acio othe mũthamaki mwega Ngai matikananyihanyihĩrwo mũthamaki mwega Ngai ona matikanage mũthamaki mwega Ngai matongie no tonga wa gũkũ thĩ Ngai matongie no tonga wa meciria matongie no tonga mũthamaki mwega wa kĩrĩa kĩndũ mũthamaki mwega Ngai na tondũ we wĩ kĩhoti mũthamaki mwega Ngai tweneana moko-inĩ maku mũthamaki mwega Ngai tũkĩririkanaga andũ aitũ a video mũthamaki mwega Ngai Kahari na Kamau mũthamaki mwega Ngai tũkĩririkanaga mafansi aitũ mũthamaki mwega Ngai tũkĩririkanaga arĩa othe mũthamaki mwega Ngai tũkoragwo Jehova Jireh tũkĩpromote page ĩno ya Ngũgĩ mũthamaki mwega Ngai ithuothe mũthamaki mwega Ngai twĩtĩria wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai tũtũre na ũrũ
rumwe utunyitithanĩtie muthamaki mwega Ngai na wale muthamaki mwega Jehova Jire maragia uru witu muthamaki mwega Ngai na magatura ta Ngai ithuĩ nĩ twamuohera muthamaki mwega Ngai eno YouTube muthamaki mwega Ngai kuri aria Jehova Jire mahocetie uteithio wao kuri muthamaki mwega Ngai no tukumakinyira mashinani muthamaki mwega Ngai nigetha ritwa ria kurigocithio muthamaki mwega Ngai thank you Ngai ni undu wa family citu muthamaki mwega Ngai ona ni undu wa gutuheaga thayo wa kuruta wira muthamaki mwega Ngai Ngai maririkane no meke maundu mega Ngai na thank you Jehova Jire ni undu wa maiko maria mothe utwikire Ngai no twage ciugo muthamaki mwega Ngai no ndi ugoci wothe muthamaki mwega ni twacokia na kuri we Ngai na ni thiini wa ritwa ria ithe ria mwana na ria muoyo mutheru twahona twacokia ngatho amen thank you so much tugacokia ngatho cia mwanya thina be na gusubscribe ino na nawe wengi nigetha twote gukuria channel icio ciene tugacokia ngatho cia mwanya muno ni njetago ngwa Karanja MC mubu wa Mbere ya Marigo thank you twambiririe ruciu tutungana ritugithira mbere na ru mucire muhinguku thank you so much